Nĩ itũũra-inĩ rĩa Muslim wadi ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩ ngumo ya wendia wa njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ciĩko cia andũ kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, biacara ĩno ya njohi cia ibango ithiaga na mbere mũthenya na ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ kwĩingĩria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ wa kwĩyananga. Wamama wako idle, wababa wako idle, hawana kazi. I think hiyo ndio inaleta prostitution tu sana. Wazazi wengi ni wenye wako na watoto wadogo na wanafanya hiyo mambo kama watoto wanaona. Mita nini kuma irabu cia njohi ni mathukuru merĩ ma mũthingi kũrĩa arutani a mathukuru maya maugĩte atĩ ũndũ ũyũ ũkoretwo arĩ mũigua kĩronda-inĩ kuona ciana nyingĩ nĩ ciaingĩririe ũnyui-inĩ wa njohi ici. Wazazi wao wanalewa, wengine ni mashangazi, wengine ni majirani. So wakati wanaona wamepotelea kwa pombe, hao watoto pia wanaona pia hao ni watakuwa tu kama hivyo. Mwanafunzi ana miss shule like in a month anakuja wiki moja. Oho, aikari a mwena ũyũ maugĩte atĩ mwana wa kairĩtu nĩwe ũhinyĩrĩrĩkĩte makĩria kuona nĩ makoretwo makĩhahamwo kĩmwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kuoha nda ena ũkũrũ wa mĩaka ya thĩ. Tulikuwa na case last year about a pupil ambaye mzazi wake anauza pombe kwa nyumba, anafanya msichana wake akapata mimba. Kwa hii barabara hao walevi wanaendanga na huyo mtoto, kuna msitu huko chini. Hiyo ndio rapist inaendelea. Aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ honge cia thirikari cia kũrũa na njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na irabu ici kuona cibũ wa itũũra rĩrĩ nĩ agondereire wĩra-inĩ wake. Igeria rĩa kwaria na cibũ ũyũ nĩ rĩringire ihiga. Polisi kazi yao sana sana wanakuja na magari yao, wanachukua pesa kwa hao watu. Kwa hivyo pombe inauzwa kuanzia asubuhi saa 12 hadi saa 12 ya siku inayofuata asubuhi. Aikari a Kawangware mena mwĩhoko atĩ thirikari nĩ kũigua kĩrĩro kĩao na kũnina njohi cia ibango iria cigũmĩire mwena ũyũ na kũhotomia ũthii wa na mbere wa itũũra rĩrĩ o hamwe na ũreri wa ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.